Thank you. Ekoro atinda mwehia ru no ne roiganu. Ndoi. Ne roiganu kwira goko no njire ndihitie. Ageretha igere na ndeka mugwanja kai kukire kwehia kungi ungikihia riu. Kagutatũkire. Mathaa mahia mathirire. Kĩndũ kĩnene ũgĩkane kũingĩra ũrĩrĩ ũkome. Tigua rĩu hau. Na no akĩigua rĩtagwo kwĩna rũĩ. Yes. Ire thweri nake arũtwarithia na style na design. Yes. Na arũhe kĩndũ gĩtagwo kipaumbele. Yes. Yes. Na all it deserves, by the way. Rwachomokora rwagĩrĩire. Arwĩkĩra muoyo. Nĩ tũiga atĩrĩ mbere ya tũgĩthiĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩrĩ. Twendire. Tabe tũcoke arĩa twagĩrĩire. Social media nĩ ĩkoragwo ĩ mwaki mũno. Yes. Na rĩmwe nĩ ngenagia, rĩmwe nĩ ndonyaga kũ ngaigua ndĩ mũndũ wakena mũno. Ndonete mũndũ ũngĩ araheanaga story his life. Yes. And then arakinya point ya kũhikania. Na arakiuga we nĩ ahikanĩtie. And then he was forced gũtigana na ũcio ahikĩtie. Na rĩu he's still happily married. Yes. Na arakĩndwo kidogo na kĩrĩa gĩagĩtũmire kĩhiko kĩu gĩake kĩa mbere gĩkĩ atĩa gĩkue. Na arakiuga nĩ njohi. Nĩ njohi nĩyo yatũmire. Yes. Na rĩga tiwe warĩ na thĩna na njohi. Ũcio ahikĩtie nĩwe warĩ na problem nayo. Mũtumia. Mũtumia tondũ nĩ anyotaga. Na tokunyota anyuire nyumba ni mutumia oranyota na akanyotera nginya company. Yes. No, let me tell you, njohi to kuriyo asa na nikiona njohi kaingĩ na kaingĩ ri ni associate na uhoro wa ko associate. No anyita is a social drink. Yes. Ati ndukwenda kumenyuira nyumba kaingĩ na kaingĩ nikionaga andu makiuma atondu hetu maundu itwaranaga natuo nigetha ikinya culmination ya haria ukwendaga togutuguga ni undu wa satisfaction togutuguga asa togutuguga hetu maundu riu ningi kiendaga nigetha icomoke uria yagĩrĩire na nikiona kundu kuingi ndu wakora ikianwo tunyamu twitagwa tunyamu tutu andu maheagwo twangiria guku barabara-ini pamphlet. One pamphlet. Urakora njohi ikianwo pamphlet na mundu nikuinukia inukagia asa ciamba gomba anyita ciambagwo akoragwo kå njamu-inä må ndå arå akihana tå nyamå twa taskabarosi sabeti tondu tiaga gå twarwo må ciä umana nao nakuo goka må ciä mwä rä wanyita na ngä gä kinya atä titherå å cio hikä tio rä u to kwenda gå kä menyua tondå no å kä menyuä nyå mba å tuä ke atä nä arenda kuma rä nä getha tondå nä ndå wa company yes. Heka live gakoragwo kwenja uiguite ngita gambio. Yes. Uiguite ogwo. Yamendete live music. I'm telling you. Ukiona mundu by the way ona ne amba aiga ngirathi ithi. Ambelorere. Ambere warore no cio wahutia kiteo. Ala, leigo muinyara ingira. Arore no cio. Oko ni kuria by the way gwikoragwo na ma DJ. Yes. You see? And our ladies by the way know how to dance. Okereke juge atire ti kumenya ko dance. Yani mobeto oguo mahana ta mara dance. Unaona? Ndio kicoke ukorwo ati ndio kunyuite igire na haria. Ndio na ndumenya na rahingicithania makinya. They don't. How do kimenya na rahingicithania makinya? Ndio ni kuri andu mendaga tu to riu araiga atiri muhiki wake ri to kwenda tu njohi ni endete riu horo haria ekumenyuira wanyita life ino yorevi haria gwika atia ekumenyuira no riu akaiga atiri haria breakire the straw that broke the camel's back. Yes. Wanyita haria hakinyire akiona this is a problem na mutumia uyu ri uthi araigire ati ni haria mutumia ainukire yes aima kunyua wanyita yes no akiinuka na kanyau wanyita akiinuka na ki kanyau ati ndi agura kanyau no wendagia nyau nyau agire kwa no yara kaige go irabu-inĩ nyingĩ bari cikoragwo mũgithire nĩ kũrĩ nyau iciaragĩra kũu gwĩciarĩ kwa irwo nyau
Agĩmekĩra mbari agĩũka rĩu rĩ, that was not the only issue. Yes. Ya ũrebi wa mũtumia ũcio. Arauga atĩrĩrĩ, rĩu hau nĩ wambĩrĩrie kuona there is a problem. Na rĩu kũrĩa maikaraga rĩ, nĩ nyũmba ici atĩ cia mũtaranda. Nĩwanyita? Nyũmba cia mũtaranda. Na nĩathire gwĩka atĩa? Kunyua. The guy was not imbibing. Yes. By the way, ndiyo andũ acio maumaga kũ. Wenda mũthuri ndakaga atĩa? Ndanyua. Mwanake ũcio ndanyua, mũhiki nĩwe wekaga atĩa? Wanyuaga. Wanyua na ndĩathiaga akĩnyua na kũu. Rĩu akaiga atĩrĩ, hĩndĩ okire, nĩwanyita? Na akĩhĩtia mũrango wa gwake, na akĩingĩra kwene. Yes. Nĩwanyita? Na akĩingĩra kwene, atĩ na agĩkoma gĩtĩ-inĩ na gũgĩkĩra. Oyo nĩ mũrebi wa mũthemba gani na nĩ mũhiki. Wecira. Yes. Ndiĩ ndĩreciragia ũguo atĩ, ndiĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ. Yes. Ona ũngĩkorwo wĩna a lady who partakes that thing, Yes. the broth. Wanyita? Yes. Ona angĩkorwo mũru atĩa piũ, ndũĩ kũrĩ arĩa tugaga nĩ arũrũ. Tondũ ũngĩgĩthiĩ ũikaranie thĩ na mũhiki, wĩitoke. Wanyita? Yes. Wĩitoke. We okiuge nengera taska ũmũrie kũnyua kĩu iga atĩrĩ nĩ nengerwo Priscilla. Ithiro menya rĩu. Ũcio nĩ arũga rũĩ. Ũcio nĩ mwarimũ. Ũcio agithe ndarũga rũĩ. Yes. Ona ĩkorwo kĩhana ũguo rĩ, nĩndĩreciragia atĩ hiũngĩtuĩka atĩ nĩ wa mũhikia rĩ, nĩagũcoka down kidogo. Nĩagũgĩikũrũka. Agĩũkĩambĩrĩria gũkĩnyua tũnyamũ tũkorwo twĩ tũninanire tũkaga twĩrĩ. Ona to ũguo, Yes. ndũĩ ndangĩgũgũtiga nyũmba. Kana atige atĩ tondũ wĩna cabi ũke wĩhingũrĩre atĩ ndekwenda kũmenya kũrĩa ũrĩ. Yes. Kana we nĩ ũramenya kũrĩa arĩ nĩ kũnyua aranyua. And then she'll come later in the night. Yes, we wĩ toro. Nĩ karinga cat. Akuĩte nyau. Ocio akawe mũrĩu akaingũra nyũmba we ũkomire tene. Ũkomire thaa igĩrĩ. Akuĩte nyau. Akwĩrage thĩ. Kuna maziwa. Kuna maziwa. Unajua I have a present. Nimekuja na zawadi. Usilale saa hii babe. Amka. Amka uone nimeleta zawadi. Amka. Agagũkĩria. And then you end up now arakũrĩa kuna maziwa. Ũkamũrigwo iria rĩake. Arenda kũhe nyau. Arenda kũhe nyau. Na hĩndĩ ĩyo gũtikĩrĩ na kĩ? Na iria. Na iria. Akaringĩria nyau koko. Akĩaragĩria kũu riko. Ũcio nĩ mũtumia na we wĩ toro ndũnyuaga onakĩo komire thaa igĩrĩ. Aroka thaa ithano. Atĩrĩrĩ tareke ngũria atĩrĩ ona gũkĩrĩ maũndũ ma magegania. Let me tell you. Nĩ kũrĩ maũndũ as a man wagwo kũrũgama namo. Whether nĩ ũnyuaga kana ndũnyuaga rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ wagwo kũrũgama namo. Yes. Atĩ nĩ wagwo gũkorwo na ũkĩmenya mũtumia waku ekũ. Gĩtiguo? Yes. Ekũ. Na menau. Yes. Wanyita? No gũtingĩtuĩka atĩ nyina wa mbũrũ ndiramenya kũrĩa arĩ. No bata atĩ no arĩinũka. Atĩ bata nĩ arĩinũka. Aca. Ũcio ti mũtumia. Aca. Ũcio na ti roommate. Ũcio nĩ stranger. However, maji ũhoro wa kuga kũrĩa ũrĩ. Ndũbataire. Atĩrĩrĩ. You see, especially when they are out there. Yes. You are supposed to know with who. Yes, with who. Yes. To kaingĩ na kaingĩ ikoragwo rĩngĩ nĩ ciama. Kana ena a friend or something like that. Yes. You have to know with who. No korwo wĩ mũndũ rĩu ta Saimo rĩ. Mũcera. Eni. No nginya ũgerere hau. Akwĩrire atĩrĩrĩ. Ona twina mutumia my neighbor we are just having a drink. Exactly. I'm coming maybe not later than 10. Yes. Na we niki wa mwaka mmoja thaa igĩrĩ. Nĩ twaria eni. Nĩ hingo inũkĩte thaa igĩrĩ. Nĩ kũinũka ndĩrainũka. Yes. Ngagerera hau.
Yes. I'll announce. Of course. Why should you announce? Unannounced, you pass by. Yes. Any. No kamera gwenda atu kumenya ka mwisa. No kama tigo gathie. No kama tiga we ogeka ate. Ugathie. Ugathie. Yes. Simple. No, ndugituika ati mundu aroke muri na aroka na nyau. Ona karo ucio riu. Who is he? Yes. Tondu no kiurie who is he? Tugeria who is she? Aroka na nyau utuko. Ati ni agura nyau thaa thita. Nyau. No ukigure nguku ukiuga kwa mundu kuroragia ki nguku no mundu muriu na ni muhiki waku kana mutumia waku na ni oka na nyau utuku ai let me tell you aroka gugukiria toro. No, I pack the following day. Yes, I pack the following day. Being the man, of course. Yes. I just pack and leave. Yes. Yes. Umutigire muci ucio. Of course. Of course. Kire nyumba yo ari he. Imuzie ne nyumba tondu ari matigece ajagia iguru maceri ni na kuria ucio arigire ona matiari nginya mwana. Yes. Yes. Ni mundu thai na batana keikwa na batana njohi. Na nyau. Ogiiro gati. Rego nyau ciendagio. Nyau cia kuheanwo yeanagwo. Na nyau ni kuheanwo yeanagwo. Mundu akwiraga ati wake up. Come, guess what? Guess what? Amka uone. Nimekuja na mgeni. Nimekuja na mgeni. Kuna maziwa. Na hilo ni thaa mugwanja na nuthu. Babe, saa zingine hata wewe unalalaga sana. Ati kunywana hau roko. Ati babe unalalaga sana. Ena nyau. Aikitie nyau hadi bagi-ini. Ukayo kameria hapa kukaruto. Karuto kakagamba. Ikikahura mati. Magira raja. Ando ni mona maajabu. Na ando magera maundu macio. Ona raisi. Yes. Ogo ati muigu akwate ni akwa ni okundaga pio. Ona we hiyo na ni okunda no riu wega akuga kogega gucama. We ameragia wega proper. We ameragia wega proper kogo we ni mwetikaniririe we atu guthia gathie. Againuka agoithetie kiromo. Yes. Agaukana toro wito. Eni. Agakwira ati ari. Agakwira riu we tondu riu we ndukendete we ona ni ugaga ndwendete. We nyua occasionally. Iria hena occasion kana hena bata. We ona gaku ni uigaga ku nyumba gakundaga toti ku nyumba. Endo gakue. We ria kwiraga. Kwanya ni gwara kwira. Ni by the way ni nyendete mugithi wa Samido. Na ingigwa handu Samido araina. Ni no bebu najua naendaga tu na ule mama wa rafiki yangu ule wa kanisa. Mtu asikwambia hivyo. Lero thiko icireke ngwe ndirakwirire ni winyitirire piu. Rathiroka jua. Winyitirire piu. Tondu kwa juhuka uko kwa Jupiter. Eke ngwire. Ituva rire ugutuva. Yes. There is no comeback. Aza. There is no comeback. Gutia teto thia kunyona my colleagues. Sio hivyo. Yes. Bishwa. Yes. Bishwa. Abo menya colleagues yacio nginyania. Menyania? Yes. Na nzi na ho ukenda kumenya ni kunyua manyuaga ha. Kagerera hau. Andu mendete guthikiriria mugithi wa hau muno. Ni ukamu kagera hau. Wakoraka na ndi oguo no ukikamwira ni gukoma urakoma. Ucoke wikire kiria jampa ume. Eni. Yes. Uthio hau. Reke akwira. Umwe no akoma. Reke akwira we insecure umwe ona saitani akoragwo insecure. Agora ciwari jona saitani we mwene. Mwambia hata shetani yako insecure. Insecure teo endo aleta kundu kunene muno we ndui. Iya ti insecure. Iwe zaidi asa. Yo. Ari kurehera nyau. Kana kore no uthia kwirorerwo kure ni makinya mari arutaga. Etagwo atia? Etagwo nyakanini. Uri nyakanini. Oinaga andu mburu. Yes. Andu othe makamwirorera. No waringithagia makinya kuu. No arutanaga makinya maria meru. Koguo andu othe maikarite moragia mutumia uria uinaga hare udansaga hare kamuthe tari kuo. No monagia kuina wacha ni enjoy. Ha kuru kuku. No monagia uria athia. Na no aguka nayo. Na aguka nayo. No kuini kwa aguka. Umera umukore. Boda akwiraga ati akatunywa akana you go and see it.
Go and see it. Let them say that you're insecure. Yes, I am. we already na niwe kuma tene ndwendete kunyua unyua occasionally. Yes. No we kuma mwemenya ni anyua ni abatairio na at least agicoke thi kidogo. Maundu maguo kuiguithania. Agicoke thi kidogo nigetha riri anyihanyihie njohi. Akinyihanyihie ndatuikage ningi uria ari muiritu arararaga kirabu no ararara. No aguo kumwara ningi ona nige no gukegeria urakikio urarara kirabu niki na hiki kanitha-ini. Matanyuaga muga matia masa ni kumandacia rudie ndasa madike kwa majoy. Wagithii wetho cio urarara kirabu wake onawe. Oicire tete ni ukamucenjia. Oi no thiga kuruta ira gucenjia mundu. The only thing that you can do is watch them change. Yes. Not you ati umacenjie. It is just to watch them change. Yes. There isn't much you can do. Kwa kinya ni gucenjia mundu. Yes. No ndungikea niki ukimwe chance ukimwenda. Ora kana ya gucenjia. Kwa andu mararaga ira muhera maita mere matatu. Kwa andu mararaga ku stress. Kwa maundu makorwo matengeretio ni ndaimono mataramenya ni iriku mari o kuu na ni wakiona ni mwega. You marry her. And then life continues na akiagicenjia. Yes. No ndagigituika ati mwahikania na aroka nginya na miaka iria nyonage kiururio irabu. Utuko we turabu tururagia iro nginya kamaka ndonete kangiga kiururia kabici ndinagie. No. Kabici ikeretwo. Ndakwira hungigire thia na mbere riu kou. Ikwa ndiye kanirwo na ikwa. Micere mundu aroka tu ukona mundu ahitukira kou ahitukiire kou na andu mamui maramumenya wega muno. Ahitukiire kou atu kaza surprise ukarigwa atiri kwani anauza nini uciendagia ikwa no kaigwa muthuri amwira atiri tanyita service cia ngari uthi unjikire kawaida ndiwekira kawaida no ikwa okirakirete ogecira ni gweka ati ukona mutumia na maita maingi makorwo mari aya atungu we ucio ni uramona ekirite kabuti kwena korithi duona na nginya mbucuri ukona atonya hindi ono ekirieka aiga kiondo nja nikio aiga nja riu okite guthiruka na customer ni customer ke ukaigua woria atiri nake uciendagia ki ukerwo uciendagia kabici endagia mboga ndinangie na ni ukaigua mundu amwira atiri ukona kam nini siupatie huyo soja hapo mpatia ndio anipatia nikitoka. Na mitungo. Na ni irabu. Riu mutumia haku. Agora indo icio tu. Agora ogeciria ni thoko uma. Ena ikwa. Na ngwaci. Era mbembe cia mitungo. Lera kabici ngere. Na nyau. Ukire mbembe wone mugeni. Ukire wone mugeni. Na ni nyau.